Thikũ ĩmwe thutha wa andua tano kugurario mugunda-ini wa Mwea Settlement Scheme County-ini ya Kirinyaga kumana na ngucanio cia mugunda wa muingi, riu thirikari niirugamitie mihang'o yothe ya ugai wa mugunda ucio. Kuringana na ndumiriri yerekereirio ni mwario wa Ministry ya ugitiri wa thiini Mwea joka kugerera rurenda rwa Twitter, mihang'o ya ugai wa mugunda uyu uria uri kaunti-ini cia Kirinyaga na Embu niirugamitio kwa ihinda ni thirikari. Ndumiriri ino ni ethiete na mbere kuga Itua riri rikinyaniirio kurumira giikaro gatagati ka Minister Fred Matiang'i wa ugitiri wa thiini na Farida Koroney wa migunda. Kurumirira itua riu ria thirikari, County Commissioner wa Embu Maina uria niwe muikarigite wa kamiti ya ugitiri wa county ino niambikite mihang'o ya kurithingatithia kuria ugite gutire mundu ugwitikirio kurangaranga mugunda-ini ucio. Ngiuga ni guthi ku-develop mugunda waku no ngiheo kana utari muhe kana ukomborete aikoni murarua na mundu ungi. Kokia turoria muno ni thayu ithu tina tutigata kumenya no muhe no utari muhe kana ni waheirwo kana ukomborete igathayu. Oho Maina kiwatho ni nenire thirikari ya bururi ni kunyitana na thirikari ya county niguo gutigirira kihoto ni giathingatithio hindi ya ugai wa mugunda ucio, akiuria ateti matie gucogera aikari. Nguui ni mahitia na uria kunyitikana kana ni mutongoria kana ni mundu wa gicagi no ekwerwo hatua. Ningenda kwira andu mahunjie thayu mekanie wega na thayu nigetha na migunda aria makaheo migunda kana aria magwikara migunda-ini makahota kumirima na mone umithio gutari na the. O kahinda-ini kau uria wari muhorani wa giturwa kiao President Joseph Nyaga ni oritie magavana andua iguru wa Kirinyaga na murunawe wa Embu Martin wa Bora maunanire njung'wa wa kuhorohia ndugamano iria ikoretwo kuo. Gaka ni kaundu kanini mwiguicanire niketha andu aya makoretwo me brothers and sisters miaka ino yonthe matige kurwa matige kuragana. Tungika uguo governor tigani kwivitha tigani kwaraniria in public munajuana. Nyaga uria wana korwa minister wa migunda ni ongerire kuga mugunda ucio uria uragucanĩrio ti wa kaunti imwe no ni wa muingi wa kaunti icio cieri na ngucanio cia kiuteti itiagire kuingiria ugai-ini waguo. Tutigatunye andu tondu thirikari ni imejaribu, lakini ara mena migunda 200 kana we mwe kamba na nembiguite kwina kamba mena 80 100 wanao macokerie ciana ciao cia kamba tondu ni ciao. Wana mumbere agicokagia ciake, wana Mwembu agicokagia ciake, onake mwikamba uria uramenya alikuwa mutongoria we kamba wanake ni acokie niketha tuthondeke tuone migunda 607 tuve andu aya. Ginyagia riu andu atano marahonia nguraro cia rithathi thibitari-ini nene ya Kirogoya thutha wa borithi kurathukia mishinga makigeria kuhorohia ndugamano iria ireyumiritie mugunda-ini ucio muthenya wa ira. Leo hapa sauti ya hiyo ni ya marisasi ndio inapigwa hapa ndio tutoke, ndio hao watu wakuje wapewe hapa, na sisi tuko na right ya kukaa, tuko wa Kenya kama watu wale wengine. Risasi ni mingi huku yanapyatuka. Tumekimbia, hata wengine wameumia mikono, kuna mwingine ameumia mguu. Sasa hatuna usalama huku. Ica ikuhĩ ngucanio ta ici nĩ ikoretwo igũmĩire aikari a kaunti cia Kajiado, Narok makiria Mount Elgon kumana na mũingĩ kwaga kũiganĩra na ũigai wa migunda ya mũingĩ kana iria yohokeirwo ikundi njohĩga ikĩgeria gũthiora arĩa angĩ. Mugunda uyu rĩu ũrĩ rungu rwa ũgitĩri wa borithi kũgirĩrĩria njũkanĩrĩro makiria gũtuthũka kuona andũ maraikara na hahũ. Giribotera Kameme TV ni njitagwo Mwea wa Ndung'u.